Mwako-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ Kamaki Sroiro nĩkuo tũcemanĩtie na Beatrice Wanjiru, mũtumia wa mĩaka 32 na nyina wa ciana 2, arĩ wĩra-inĩ wake wa kũhaka rangi. Beatrice na mũrunawe no amwe gatagatĩ ka gĩkundi kĩa atumia matanyihĩire 400 arĩa mateithĩkĩte na gĩthomo gĩa kothi cia moko rungu rwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Build Her. Mbere ĩyo ndiakoretwo ngĩruta wĩra, ndaikaraga nyũmba nĩguo ndaribairwo nĩ Alfred harĩ cukuru wĩtagwo Build Her. Tũbundithagia carpentry and joinery, tũbundithagia painting and decorating na tiling. Tukiambĩrĩria Build Her, our target yarĩ atumia from vulnerable backgrounds. No tũgĩthiĩ na mbere rĩ atumia angĩ makĩonia interest. Mwako-inĩ ũngĩ nyũmba-inĩ ya biacara ya Two Rivers itũũra-inĩ rĩa Rwaka, nakuo tũkorete Caroline Muteu, mũirĩtu wa mĩaka 31 arĩ wĩra-inĩ wake wa mbao. Na reason nilidecide kuingia kwa mbao kwa sababu ni kazi yenye napenda na pia I love making stuff with my hands. Mbere ĩyo Caroline athomeire wĩra wa mĩbango na ũkũria wa mataũni, no agĩte wĩra kĩhuhũkanio-inĩ kĩa mũrimũ wa COVID-19 na ũguo agĩtua itua rĩa kũgĩa na kothi ya moko. Unaweza amua kwa contractor, wewe ndio unatafuta kazi unapea watu. Inalipa. Kusema kweli hata kushinda hizi white collar jobs, most of them. Uguo mũndũ ikarĩte harĩa areciria atĩ gũtirĩ na wĩra rĩ, nĩokire nĩingĩre thĩinĩ wa miako na kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Ũrugũri-inĩ wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Ziwani gĩcigo-inĩ gĩa Starehe, President William Ruto nĩ atambũrire atumia arĩa marĩ mĩako-inĩ na akĩanĩrĩra atumia aya nĩ mekũheo mĩeke mwako-inĩ ũyũ. Hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Nĩ gũkorwo mawĩra ma mĩako makoretwo makĩoyo tarĩ mawĩra ma arũme, rũtikoretwo rũrĩ rũgendo rũhũthũ atumia gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ maya. Mathiĩ site rĩ andũ marona hiki handũ ha kuona mũndũ wa wĩra. Iyo nĩ challenge nene biũ. Alafu pia challenge ĩngĩ ĩkoragwo ĩ site, ũgũkora hena cioro, no cioro no cia arũme. Ũrĩa wakoreta contractor ena maũndũ hidden arenda nĩguo kũhe wĩra. For example, kwĩna sexual harassment. Waga gwĩka ndigũkũhe wĩra. Ũguo ũngĩthi harĩa wĩ weak nĩũkũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Kuna kwanga tu na hiyo disrespect ama wa believe in your skills, waamini ati unaweza hiyo kazi yenye umesema umekuja kufanya. Wengi wao hivyo ndo wanafikiria. Atumia aya to mawĩra mathomaga tu, no nĩ maheagwo gĩthomo kĩa mwanya maũndũ-inĩ mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aharĩrĩku ũrĩa kwagĩrĩire kũrika mawĩra-inĩ. Twĩna mathomo ta ma physical fitness. Nĩ ũndũ wĩra wa site ti wĩra mũhũthũ, wendaga gũkua indo. Nĩ mekaga yoga nĩ ũndũ wa meditation na kũrelax mwĩrĩ. Na twĩna an internal mental health coach nĩgetha atumia mena mental health issues kana makwenda mũndũ wa kwarĩria. Twĩna life skills nĩgetha mũtumia akorwo ready athiĩ site na acemanie na challenges, amenye handle challenges icio cioka atĩa. Mũrũgamo wa atumia aya othe marĩ mĩako-inĩ tũcemanĩtie nao nĩ ũmwe tu, atĩ wĩra ũrĩa mũndũ mũrũme angĩruta mũtumia no arute ona wega makĩria, na ũguo maroria andũ tu macenjie muonere wa maũndũ, matige kũmarora ta atumia, mamahe mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.